Cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. DJ Macdee nĩaumbũrania atĩ marĩ na mũtumia wake mũmemerekia Wahu wa Kareithi kana Wahu wa Macdee nĩ maracakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũrĩa nĩ baba wa Wahu wa Macdee na father-in-law wa DJ Macdee. Wahu wa Macdee nĩaumbũrania kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie baba wao gũkua na akorwo akiuga baba wao arakomire na ndanakorwo agĩũkĩra kĩroko. Wahu augĩte gũtirĩ handũ baba wao ararĩ mũrwaru, arakomire ũtukũ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndanagĩkorwo agĩũkĩra. Wahu wa Kareithi aumbũrania ndeto ici kũhĩtũkĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria. DJ Macdee mwena wake nĩashare ndeto ĩno ĩgiĩ gĩkuũ kĩa father-in-law wake na arata hamwe na celebs a Gikûyũ community nĩmeyumĩria kũmĩrĩria erĩ aya hamwe na family ciao. Akorwo akiuga it's unbelievable, rest in eternal glory my dad in love. Why you have been my spiritual father, my mentor, my best friend, my confidant and my best dad. Now you are no more. We are not sick. You called me yesterday. We talked and laughed without knowing you were saying goodbye. My love, Wahu Macdee, may God give us peace which suppresses human understanding. Nĩ ndũmĩrĩri yakorwo ĩkĩrekererio nĩ DJ Macdee na Wahu Macdee onake nĩarekereirie mbica ĩno na agĩkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno akiuga atĩ baba wao ndararĩ mũrwaru handũ na kĩroko kĩa ũmũthĩ ndanagĩkorwo agĩũkĩra. Tũgathiĩ na mbere kũmendithĩria ngoro ciao ihũthahũthe na Ngai aromomĩrĩria ihinda rĩrĩ iritũ. Make sure nĩ wa turn on your notification wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.